wega na hwaini wa umuthi ndirakuhimbiria nigetha tukorwo twi nawe gwa kahinda ga ithaa na ndagika 20 kana 30 tukirora maundu maria me thiini wa bururi uyu witu wa Kenya, ona ningi nditigaga na thutha tukirora nginya maundu maria me bururi witu wa Gikuyu. Na nindikite tondu ndina thuri nyendete athuri arata kwa seneta kuma Laikipia, Mheshimiwa Kinyua, how are you? Nikwaga muno makiria na ngacokeria Ngai ngatho nikuginyeria ihinda riri tondu mwaka mweru na nyambe njuge hari eroreri othe akame TV hari hothe maruma ndi njuge makorwo na mwaka mweru wina umithio tondu ndihotete gukorwo njukite guku na ngacokia ngatho niwe kunjita guku na ngauga tondu Gikuyu kiugaga kiambiriria kiega ngwaci nyingi mwaka ni wambiririe wega na mbura ono twika ni turakirwo horo wa mbura maundu maingi no mekike itondu mbura no ira tukerwo horo wa maundu maingi no ningi mbura ni ya mwathani koguo mwaka ni wambiririe wega na tugacokeria Ngai ngatho na ndina witikia atiriri mbura yaura uguo na tondu Mugikuyu ni mundu wendete kwirutira wira tukauga kahiu mboco-ini nigetha bururi witu uthie na mbere. Ni ngatho muno seneta wakiri utandigaga. Karibu sana. Thank you muno bwana Njogu na ni ukijita guku ndakena muno kumuona na mwiroreri wa Kameme TV handu waruma ona aria me diaspora na kuria guothe me gutwirorera ona YouTube. Ni gikeno muno gutwamukira kwanyu mucii uria ugikorwo ukinyihia hwai na family yaku arata kwothe ndamageithia thi ngima kuria makorwo mari inya thu citu ona cio ciamukire ngeithi na nindakena muno no gukorwo utunyitite mbaru hwaini wa muthi na mheshimiwa uria ugucoka gukorwo hamwe na ithui na mwaka ono kiambiririo ro uguo ni twagirirwo gukorwo twina nditi level-ini ya ithui enyewe tukorwo twina kioneki gia kwiyaka tondu wewe yaka mheshimiwa yaka mwiroreri wa Kameme yaka ithuo thiri-ini twiyaka no tutigakue ngoro tondu kwina maundu maingi muno bururi ungicuthiriria wone ona ngige icio uraigua ati ni cioka ni thire Baringo ni cianjia kuria miti na irio no ukue ngoro no warumia witikio no korwo na kirigiriro ngoro-ini yaku na uge Ngai ni akuhe umithio ni ukuona umithio ucio na riu tugikorwo tugikinya mwaka uyu mwana tuthina kioneki kiu ati ni tukuona umithio na umithio witu uma kwi Jehova kwi Ngai moko ni moe Ngai na tiga ndirona na Ngai gwa mihu igia raimana kundu kungi ati hena njira ingi moko ni muyo ni hoyagira Ngai muno na tutikaume hau. Asante. Nyuma na gavana wa Mheshimiwa Kinyua, gavana wa Laikipia atwira horo wigie ngige kwao Laikipia no matiraciugiriria ni maraspray kwina ngige iciokite cina hena igathi haria handu hagwitwo Muhwatetu igacoka ikarora igathi nginya kundu gwitwo Muthengera ni ikoretwo ni irokire tugita thiku 2 kana 3 thiru uguo ni ikoretwo iri kundu kuu na nima ni irahurwo na andu matirahura tondu naguo undu uthiaga atiriri kuria ciambirie kuingira ihinda ria mbere ri mundu atanamenya uria gwika ri ndino mundu akigeria kwiteithia ni ukaringa ukauga mbu no mundu akigeria mutirasiria riu gwathi uguo ri kwambiriria mutirasiria tutirahia kireriro ni cirahurwo dawa itirahurwo dawa ciahurwo dawa igakua na tondu dawa ni raruta wira igakua ri ku hatire na ndungi wacio maugagiriria ni mahitia mekaga mundu no gwiteithia teithagia no riu dawa yagiuka ri koguo ni turahura na igakua na ngenda kuria andu aitu magie na umiriri ati no iguthira tondu ni tuiguaga atiriri ti hindi cioka ito mundu no ugianga ni kwahitana muno ti hindi cioka ni njigua cucu akinjira atiriri arigwo ni riria ciaritwo ri akauga riria ngige ciokite koguo ti hindi ciambia guka akauga riria ngige ciokite ukaigua kwina nginya ng'aragu ya ngige koguo ni ikoretwo igiuka no ni ngeciria atiriri kana ni githomo irenda gutuonia ndita mundu wa kanitha wega ngaro kana ni githomo kirenda gutuonia no na okuri uria kuriri thirikari ina wigiririki wa gukorwo ikigitira andu ao undu wa mbere kindu ta kiu gioka andu ngige no irehe thina na ni agenda imwe ya iria twinayo thiini wa thirikari itu ni food security ngige ngerekererio ithie na mbere uguo horo food security no ikorwo utakota kuhotekeka koguo ngenda kuga ni jukumu ya thirikari ku make sure nirahurana na ngige na nireka uguo wega tondu tari ngiuga Laikipia irahurwo na igakua na igathi the service party davera guhiririo ndiri na mathara ndiri na gutire kindu reke ngwira hakiri gutire kindu githino ona mai
nĩ makorwo na mathara. Aca mai, ona mai nĩ marĩ mathara. Gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩno gĩtarĩ mathara. Atĩ ona mai mangĩkorwo me maingĩ, mbura ĩno tũraga nĩwonaga ũrĩa ĩkaga. Koguo rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ mathara. Na tũkenda nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ wanjuria kana andũ nĩ marahĩhia na no irugwo wega nĩ kũndũ ikĩrugwo. Tũkauga andũ matikaruge tondũ ũngĩruga no irehe mathara. Ndatigĩrĩire mũcemanio Laikipia mwathondeka kĩama kĩanyu gĩtagwo The Service Party. Gĩkinya kĩama gĩa ũtungata mũkinyĩtie kũ Seneta? Reke ngwĩre na nĩ wega ũhoro ũkaragio mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyanjui wakiri. Na ũrĩa kũrĩ rĩ kĩama gĩtirĩ gĩakorwo kĩrĩ gĩa Laikipia. Na ũhoro wa kĩama kĩu rĩ reke twarie ũrĩa kũrĩ. Nĩ atĩ ithuĩ andũ a Laikipia rĩ twĩ kĩama kĩa Jubilee. Karĩ ngĩririkana wega harĩa twarĩ wega. Twarĩ kĩama kĩa GNU kĩu ndarĩ wake na ndarĩ memba. Na tũgĩtharia kĩama kĩa GNU. Tũgĩtonya kĩama kĩake tũgĩthondeka kĩama kĩmwe. URP magĩtharia kĩao, TNA magĩtharia kĩao, GNU magĩtharia kĩao. Tũkĩgĩa na kĩama kĩmwe kĩa Jubilee. Niĩ Kĩnyua ndĩ mũjumbe wa kĩama gĩake kĩa Jubilee. Hau nĩ ho ndĩ. No nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ ona andũ makĩaragio ũguo. Ũngĩhunjĩria andũ ũmũthĩ rĩ andũ nĩ mendaga makahunjĩrio. No ũhunjĩrie andũ matarĩ ahonoku mahunjĩrie. Hĩndĩ ĩyo rĩ ti ahonoku. No mangĩthia ngũgũ nĩ mekaga atĩa makahonoka. No rĩu rĩ ithuĩ tũrĩ kĩama kĩa Jubilee. Andũ othe a Laikipia mathurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee tiga governor. Governor no wa Independent Party. No andũ arĩa angĩ othe wambĩrĩrie Mheshimiwa Patrick Mariru, Mheshimiwa Mindedi, Mheshimiwa Sarah Lekorere na MCA othe a Laikipia nĩ kĩama gĩake kĩa Jubilee. Na hihi mũndũ o ũmwe ũgwĩtwo Jacob nĩwe wa kĩama kĩa PNU wa kũndũ ũgwĩtwo Sociani. No aya angĩ othe twĩ Jubilee. Rĩu nĩwe minority kwanyu? Nĩwe minority. Ewika. Koguo ithuĩ tũrĩ kĩama kĩa Jubilee. No gũtikoragwo atĩrĩrĩ toguo ũhoro wa kĩama kĩa Service Party. The Service Party TSP. TSP. Tondũ ndaiguire rita rĩa mbere gũkĩigua ndakĩiguire na nyuki. Aiguire kĩagweterwo na nyuki. No harĩa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwambĩrĩrio wake harĩa agwetagĩrwo hihi no kũu kĩakĩgweteirwo. No ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ thaa ici tũraria nawe twĩ kĩama kĩa Jubilee thĩiniĩ gatagatĩ. Wakiri ndĩraririe na Mheshimiwa Ephraim Maina na tũroria ũhoro wĩgiĩ Mheshimiwa Mwangi wa Iria na kĩama kĩretwo CRP. Tũrakĩaria ũhoro wa The Service Party. Wenda araugire ka matikĩũru tokona ni ndĩna gakwa haha. Tokona ni ndĩna gakwa ngirĩte nako haha mũhuko. Nĩ ũrona ta Jubilee ĩngĩthiĩ ũguo ĩkorwo andũ manjia gũthondeka ciama ciao, especially ithondekagwo tũgĩkuhĩrĩria ithurano nĩ ũndũ andũ gwĩtigĩra nomination. One andũ ciama iria ciaingĩrĩte Jubilee nyingĩ ikĩriũka andũ makamba gũkira nacio mũhuko. Otoguo Mheshimiwa Ephraim aratwĩrire. Kũriũkia kĩama ti ũhũthũ kũringana na Political Parties Act. Tondũ no nginya ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio wa Political Parties Act. Ũrariũkia kĩama wa dissolve nĩkĩ? Na itũmi iria wĩna cio rĩ gĩtinginyanĩru. Rĩu ũrĩa niĩ ingĩona rĩ nĩ ũhoro ũcio wa TSP kũriũkia gũthondeka kĩama kĩerũ. Na nĩ kĩeha mũno tondũ waririkana nditi ĩrĩa Jubilee yombirwo nayo na gũkorwo atĩ andũ nĩ megũmĩra mũno na mũndũ wambĩte kĩama gĩake tuge ta URP, TNA na GNU na icio ingĩ ũgakorwo nĩ wakinya handũ kĩama kĩu no ũgarĩ gũkũnjwo, kĩama kĩu no watiganĩra nakĩo na mbirĩ ciothe mwahũthĩrĩte mwĩka mobilization kuoya andũ kĩrĩndĩ. Nĩ kĩeha mũno ũgakinya handũ atĩ nĩ woraga kĩama ta Jubilee tondũ wa kwaga kĩoneki. Koguo mũndũ wothe wĩ ũtongoria-inĩ nĩ Jubilee nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩcokera tondũ kũu na maitho-inĩ ma Ngai nĩ kwananga mbia na wĩrĩtwo warĩa wahũna ndũgeke atĩa humbĩranda. Rĩu koguo Jubilee akorwo nĩ mwakinya handũ muona atĩ nĩ mwoya wathani bũrũri wa Kenya na mĩaka ĩyo mwathana no nĩ mwaigua rĩu ta mwakinya harĩa mwagĩthiaga rĩ mũcoke mũgĩkĩama nĩ mwarekania rĩ nĩ mwatengemania thĩ rĩ ũkeyũria kaĩ kĩoneki gĩkĩ kĩanyu kĩarĩ o mũkorwo kahinda kau no gacoka igua reke tũcoke na haha thutha mĩeri 2 5 kana mwaka mũthiru. No nyenda wakiria tũrĩ atĩrĩ nĩ mbeca cigana ihũthĩkaga gũthondeka kĩama no nĩgetha rĩu kuma hau tũmenye.
mobilization ya kiama nigetha kiama gikorwo nwe kiama kiagirwo no ukorwo gigatiba kina national outlook yani kuonania ati makabira mothe mekuo na ni mundu ungeiguikana kibururi ukorwo na signatures thini wa counties 24 ucio niguo watho riu hau ndigwiciria meshimiwa ni ukuhuthia akorwo ni ukurarogota ni uragota ngeyuria Jubilee mwakinya hau ati ona ndurona political parties park ati ni ugite ati ni uri heagwo bia ni thirikari ni undu kiama giaku nikio kinene muno kina njumbe aria aige kuria weni watinio igoti ni ndiratinio igoti meshimiwa ni atinio na mwirori wa Kameme TV ni atinio igoti ni indirectly ni ndira fund kiama kia ODM na ni ndiendete policies ciao icio mokite na 41 against 1 na ndihithaga na ndikuhitha no ni ndiratinio igoti na bia icio gathie hau kiama kia Jubilee gikena muno akorwo ni kiratwarithia mitaratara iria ikunjaka kana yake bururi no gwakinya handu ati ni ura homia kiama na ugakihohia nigetha kihohe gikinya handu gigukua uguo ni ugu goikara kihiko-ini niki kina irumi kihiko kina bara ati ni undu ni ndirenda o kunyitirira muci ucio goikara kihiko-ini ta kiu niki senator reke gwete kaundu kanini nigetha o kaundu kanini nigetha ucoke gwete hau haha ni kuyuria atiriri kihiko giki kia Jubilee waingirire wina muonoto uriku waingirire muonoto wa gutura hau ti uhoro uyu wa thiku ici ni uraiguire uria ukuria Raila araigirie uhoro wa ati kuruta mahu na maraigire wega ati ona opara nyongera muiguire akiaria mucemanio kuria mararagia ni araugire ni twamukira ngeithi kuma kwi president na andu a Jubilee ni tukumonete haha no hau kabere matingironekire haha hau ni gukwira ucio urare mucemanio wa ODM nituguka ndeto-ini iyo ndekira gaturumu okay ni hena kiuria worio uhoro wa kihiko kingiko kina bara kana we no ikare kihiko-ini kiu iringanaga bara yakinyite ha no gigikuyu ri kuringana uria njiguaga na njiguaga gukirwo ni atiriri we yumiririe hau maundu ni mega gwika ati ni magucenjia no ni gwikaga rimwe ukarora ukona atiriri andu aingi maroragwo bururi uyu ri ndira kuhe uhoro wa kihiko exactly andu aingi maroragwo bururi uyu ri ni mundu yumiririe kihiko-ini ukona mundu ni akuringa ruhi ukauga ni agucenjia rucio ukona ni okana kahio kakuguraria ukauga no agucenjia ndagika ya mwisho ri akaiya gukuragira ki okundu kuna tani taira ndironaga news ngona hena mundu uroragirwo handu no uroragirwo kanitha-ini ino uroragirwo kanitha akiugaga no kumiria kihiko koguo ri reke njoke uhoro wa indo igwitwo ciama ithondekagwo nigetha andu makaiguaga ati me party ya kiama kiu nigetha makahota gukorwo kiama giki ri ni kira represent agenda citu wega undu wa mbere agikoni ndi mundu wa Laikipia ri kiama giki ri ni kirariria uhoro wa security andu a Laikipia kiama giki ri ni kirahota gukorwo gikirora uhoro wa farafara citu cia Laikipia ati twakira uhoro wa farafara ni kiraigua thina uri ukoretwo kuo ri kuma thi ombirwo ri ungirina wakino wakuretwo ni uthomete history ya thirikari nyingi ri thirikari ciothe ni ikoragwo na kindu kimwe ni ikoragwo na thina wa kuigua na ciguaga kahora muno ikahora ukanene igua kahora muno riu mundu ageciria atiriri hihi angiambia guthondeka kiama giake ri ta thini wa kiama kiu ri maundu make no mekike na ihenya riria andu mafomete ciama ciao ri na gutire mundu mwega hari othe andu aya bururi uyu twambiririe na mundu gwitwo Uginga na kona kiama ti kimwe akiambiririe kiama giake uthi hari mundu gwitwo deputy president agathie ciama nyingi uthi hari mundu gwitwo nginya president ni akoretwo ciama koguo ri hihi uhoro wa guthondeka ciama ri ti undu mugeni muno etete undu ungikwo bururi uyu ukorwo ta bururi uranda guthira undu wa mbere wa miaka 5 uguo ni guturaga bururi uyu na twambiririe gutware o kuma 202 ri twina kiama gietagwo NAK mundu gwitwo Kibaki akirugama na NAK agiuka 2007 agicenjia igoti riu agiturehera kiama gietagwo kia PNU tuka PNU tuka 2013 ri tukiena kiama gietagwo gia TNA tukiuma TNA turoka kiama kia Jubilee ciragwo no ngi wakiri na we niwe unjiraga uhoro waki we niwe unjiraga uhoro waki ciragwo no ngi na wakiri no unjiraga atiriri wakiri no unjiraga atiriri wahota unjira ciragwo no ngi na riri na president ukirwa atiriri kuringana na unari wakiri jaji atuirio koguo ri ndathaitha igoti riri tue kuringana na jaji ucio koguo na haha ni ngirora ri
ndirona hihi nĩ wega mũno gũkorwo na kĩama kĩmwe strong ta mabũrũri marĩa mangĩ ma rũraya kũrĩa tũmenyaga nĩ kũrĩ kĩama kĩa Republican na kĩama gĩa kĩa Democrats no wega wa kũu rĩ nĩ atĩ andũ nĩ makorwo makĩmenya policy ya kĩama gĩkĩ ĩrũgamĩrĩire gĩkĩ no gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ ũngĩũria mũndũ wega rĩ njikũrũkĩte kũrĩa gwitũ handũ ha gwĩtwo Faith ũthiĩ handũ ha gwĩtwo Rumuruti ũthiĩ Kĩnamba ũmũrie atĩrĩrĩ Jubilee ĩrũgamĩrĩire kĩ ndangĩhota gũtarĩria wega ona ũngĩthiĩ Gĩthumo ũrie ODM ĩrũgamĩrĩire kĩ ona gũkũ mũri ĩrũgamĩrĩire kĩ ndangĩhota gũtarĩria wega no akwĩrio maũndũ ma kawaida ĩraugire nĩ gũthondeka barabara ĩraugire nĩ kũrehe maĩ gũtirĩ policy ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire ta Democrats waigua hena kĩrĩa marũgamĩrĩire wathi Republican hena kĩrĩa marũgamĩrĩire koguo problem ya bũrũri ũyũ witũ ona gũtuĩka nĩ maracenjia rĩu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rĩ nĩ harĩ thĩna ũcio wa gũkorwo kana hihi twĩ mbere yao ithuĩ nĩ twacenjetie mbere yao tũgakiuga njogu ĩyo nĩyo thĩna ũrĩa mũnene tũtikoragwo na kĩrĩa kĩama kĩrathondekwo kĩrũgamĩrĩre kĩama nyingĩ iria ithondekagwo nĩgetha itũteithie gũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano. Haya nĩ tũkuoya break hanini nĩ tũgũkorwo mheshimiwa Kinyua ona ningĩ wakiri Harrison nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra bado na mheshimiwa mũmbunge wa Ndaragwa mheshimiwa Jeremiah Kioni ndũgathiĩ haraihu nĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Karaga Voi ngondutagira biashara nĩ ngoretwo ngĩthaka roto wa kahinda karaihu nĩ mateithagia arĩa resident community so ona rĩrĩa ndathaka ndikoragwo na thĩna nĩ menyaga nĩ handũ ndacangĩra.